Thiku imwe thutha wa kurekererio kwa riboti ya kamiti ya uiguano ya BBI na kuneanwo kuri Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa ODM Raila Odinga, ere ene mambĩrĩirie mĩcemanio ya kuhũrĩra ndebe riboti ĩno rĩrĩ meharĩrĩria ma kũmĩrugũria kũrĩ mũingĩ na kwambĩrĩria mũtaratara wa kũmĩkinyaniria manyitithĩtio thing'a. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 255 gĩa gatiba ya bũrũri, mogarũrũku mothe gatiba-inĩ no matabanirio kuhitukira njĩra ya mbunge kana kuhitukira njĩra ya kwambĩkwo nĩ mũingĩ. Riboti ĩno ya BBI ĩkĩingĩra njĩra ya kerĩ ya kwambĩkwo nĩ mũingĩ na ũguo gũbatara gũkinyanĩrio gwa gĩcunjĩ kĩa 257 gĩa gatiba ya bũrũri. We want signatures to be collected, and then we will take it to the Electoral Commission. And from there, it will go to the county assemblies. And we hope that we can get 24 county assemblies to approve within 1 week. And thereafter, we go to bunge. From there, tunaenda kwa wananchi wa Kenya. Thutha wa kũrugũrio kũrĩ mũingĩ kiumia gĩũkĩte, BBI ĩtanyĩtwo kũrũmĩrĩra mũtaratara ta ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mũbango wa punguza mzigo, na ũrĩa wendekithĩtio nĩ kĩama gĩa Third Alliance makĩambĩrĩria na kũngania thaĩri itanyihĩire mirioni 1 na iria ibatiĩ gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. IEBC yarĩkia gũthũrima na ĩhĩtũkia thaĩri icio, mũbango ũyũ ũbatiĩ gũtwarwo mbunge-ini cia kaunti, kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura nĩ kaunti itanyihĩire 24 nĩguo ĩhĩtũke gũthiĩ ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Aikohe maundu marahutia na makirio marahutia mwathanire kana structure ya wathani macio macoka makaribao thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo referendum na katiba article 56 ihayanĩte thikũ ingĩ 90 days 3 months. Ihinda rĩu tũrauga rĩa tarĩu thikũ icio 90 no ihinda rĩrĩa itagĩrĩirwo nĩ gũkĩria, koguo no ĩthiĩ thĩinĩ wa county assemblies na within 7 days county assemblies ikorwo imĩhĩtũkĩtie, na kũngĩkorwo ũguo nĩguo gũgathiĩ na ĩcoke twarwo kũrĩ National Assembly mamĩhĩtũkie kwa ihinda rĩrĩa inini makĩria, nĩ kuga atĩ no tũkorwo wĩra ũyũ ũgĩthira nginyagia na mĩeri 3 nginyagia mĩeri 4. Kuma mbunge cia kaunti, BBI ĩngĩerekerio mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate kwarĩrĩrio na gũikĩrio kura mbere ya gũtũmwo kũrĩ President gwĩkĩrwo kĩrore, na kuma hau ĩtwarwo kũrĩ mũingĩ ta njĩra ya kura ya mawoni. No nginya andũ 210 na parliamentarians both Senate na National Assembly mahĩtũkie. Ti ũhoro mũhũthũ, koguo na nĩgwĩcia na nĩkĩo andũ arĩa mathondekete watho ũyũ mekĩrĩte threshold ndaihu, tondũ nĩ maũndũ marahutia bũrũri, na koguo angĩkorwo nĩ maũndũ mega nĩ megũteithia andũ nĩmekũmona, ona arĩa ateti nĩmekũrĩka kana andũ arĩa maikara thĩinĩ wa parliament, MPs na senators nĩmekuona wagĩrĩru wa watho ũcio. In other words, kana parliament na senate nĩmekũmĩhĩtũkia kana matikũhĩtũkia, no nginyagia twarwo kũrĩ mũingĩ nĩgetha mũingĩ ũikie kura. No ĩngĩaga gũkinyia county assembly 24, hau no gũkua gakua, natural death. No na kũrĩ ũguo ti mendekithia mothe thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI marabatara gũtabanirio kura ya mawoni, kuona mangĩ no makinyanirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho mbunge-inĩ ya bũrũri kana senate na gwĩkĩrwo kĩrore gũtuĩka watho. Sisi wenyewe tunaelewa ya kwamba sio mambo yote ambaye iko ndani ya BBI ambaye inataka ubadilishaji wa katiba. Kuna mengine ambaye tutarekebisha administratively, tunajua hivyo. Kuna mengine ambaye itabadilishwa kupitia sheria za bunge, hiyo tunajua. Gĩribotara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.